gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inooro FM mucio wotuginotana niturakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mũgawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cerera wabici ya kanjũ hakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti nĩ yaku oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo ũheo waiva no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa waiva rĩa Mĩĩ tarĩki 31 mwaka ũyũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative rũhonge rwa Kiambu. Akaunti namba nĩ 011 037 154 35001. Avocado Society of Kenya ni maretira arimi monanio ma gatano ma urimi mugacĩru wa makorobia na indo ingĩ cia mĩgũnda-inĩ ma mwaka ũyũ wa 2025. Monanio maya magatabanio kuma tariki 27 nginya tariki 29 mweri ũyũ nyũmba-inĩ ya ũhũri wa biacara ya Sarit Center Nairobi. Arimi ni magakorwo na mweke wa mwanya wa gũcemania na agũri a makorobia a gũkũ bũrũri-inĩ na anja wa bũrũri. Monanio maya makarĩkĩrĩria na mweke wa mwanya kũrĩ arimi amu nĩ magacera mũgũnda-inĩ tariki 30 mweri wa 5. Muremi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ kanya gaka. Cera website ya wĩyandĩkithie, ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mekwagĩrithia rũciũ rwa ũrĩmi wa makorobia na indo ingĩ cia kuma mĩgũnda-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0722 406 kana 0722 457388 kana waranĩrie na kũgerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Eka kamugi koyo ikugisama aire twathiko ici gutirio kiona muru akinyi wa njiro nduta sucio na wa mbui nyondo kurungara kainyo muri agake ukini muiro sino akuwete gukua gatukaniro kambeni kubikiao kaire tukwagira rume kwihugura okani atonana konaga katiko oru no twendete ikeno pesa ni favorite
Mendoka simane ATM yoka ingira na wanyia pia uwaikio lenjari utuku na ni utuku ile tu thiko ici titaria mari hotene weekendi mugithi kuria toni yangeinaga na mwisho wa mweri ati ngutware Mombatha kusuka sukithie tukungewa kamama maitwa tuirioragia mwana uyu kahikia u kaire tukwagira rume kwihura okaria tuonana ngona gakatiko oru no twendete ikeno mbeca ni favorite wendoka simani ATM yoka ingira na wanyia pia uwaikio lenjari utuku na ni utuku mwaura wadosite mwedi wa wifi ndivilia wili mwedi ya muna na wagasi Fafanduka ndwire ona itali imuka kukusa sio mitia ile tunokweanika kankino kanini no avento maningatha kanyona geikeno ciathira mbeca ngaikionja suswa tuirioragie mwana uyu ukahikia u kaire tukwagira rume kwihura okaria tuonana ngona gakatiko oru no twendete ikeno mbeca ni favorite wendoka simani ATM yoka ingira na wanyia pia uwaikio lenjari utuku na ni utuku Fauro atake ndio nyoneire Ben Karume salimika sana Arume mwepia na indojega ni cianyu angikoro nini kamere egwitangite tondu wa motoka gathimu kamucaina aheo gifti ambathite ya mwaka katukanirwo kambeni kuhikia u kaire tukwagira rume kwihura okaria tuonana ngona gakatiko oru no twendete ikeno mbeca ni favorite wendoka simani ATM yoka Sagwa kaben ka Mugikuyu pia uwaikio lenjari utuku na ni utuku maise mwedi wa muna na wanyama Nairobi ndivilia kalio kiwagira ona gatire wa wempa Tony wa Gorwe ndivilia jaki wa Gorgeous College there Etagwo kaben ka Mugikuyu rubero thaka muno makiriro etagwo ahikiro no watu igurata barra muthenya wa umuthi. Good afternoon Joy kurathi atia utire na uru horo Ni kwega muno ndire na uru ni Thank you gatokia inde gukoma na mairuida bati na Kuru County Yes karibu sana tugitora ne wega mundu witu Thank you muno makirio ndo wa mbere twamba gwika ona ndaigira ni kwamba kuoya thimu igire ngamba gukaribisha ni ndo wa maundu matiganite na togwo wika tugakimenya weekend ya kwira kihanaga atia etharu tugakiambiriria tabarira ya kuihoria rego kinyagira thanga inyanya kinyagia thanga 10 Monday to Friday. Good afternoon kwero atia Yes karibu tena sana Thank you muno makiria. Wow haya metha-inĩ itũ ya digital tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ wa Meroni tũrĩ na mũndũ wĩtagwo God on the Voice metha-inĩ itũ ya mohoro twĩ na Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu sana mwega kabatawe nĩ waikarire ũrĩa wendaga na nĩ ndĩ harĩa wanangĩrĩirie no gĩtiganda huka no tega matũngwĩre ũrĩa Ngai aranjĩrire ira ndĩ kĩroto-inĩ mwena itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini ona kene wa Ngai mwena itu nĩ Ngai ũrĩa nyoni cia Ngai ona we wĩ wa Ngai anda potini ona kene wa Ngai gĩthenya wa kamune Oiguaga rĩrĩa werwo atĩ njũrũraga na roko na wandunyire mũgũnda kĩwendia no gĩtonga mũno ndaraga nja ndonagia kũrĩa niĩ ngagatha mwene nyaga
Ngai no agakonga orania na nderiso potondo ene ngai pene itune ngai ore nyoni sesia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni sesia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai ora gire andona kya indosia mele tenaruo kwa ogotoraga maithori wena we ogitonga muno getha mithia ciana cia kuranda ninginyagia ngeretha ngai no agacinga orania na nderiso potondo wene ngai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai damiano akerereswa wene itune ngai watoria ciana ireraga no kimenyaga uria wekire oragire ndandi waonete itumito kana ikeno ona honoke kiangiro ndimae maingi kana mahio ngai no agakunga orania na nderiso potondo wene ngai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai nawe torago sinaga ndonyo ya wanjiko Nairobi asineire andu kwa mage kaya gerangai ndokagongwera te ugathi kwotone tekiria saragia ngai no agakonga orania na nderiso potondo wene ngai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai ono ngekehitha rungu rwa iria wehokeirwo indo cia mũingĩrĩtha thitamanokĩta ane wahĩmbĩirie ciothe tũgĩkayaga nĩ ng'aragu ũgĩkama nyũmba runda kareni na ikuru na nyĩrĩ ngai no agakũng'a ũrania na nderiso potondo wene ngai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai Joroge uria wendagia thikire buthika na mathare ohirwo maica nĩ mahĩtia atarĩ menya no wekire mũndũ wothe wanoyehia kĩangĩtũria ngĩna maithori ngai no kamũng'a ũrania na nderiso potondo wene ngai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai Muriuki wa gathoni wanyuguthiaga ngai uria waragiarie wa rũcinĩ na mweri gwatuka atũmire macambĩki manjĩtĩkĩre ũguo tũhũ ndĩhunjagia wega waku no tana mũthenya no tukũ na ndigatũma mũndũ ite maithori nĩgetha thiĩ ngehũnĩrĩrie pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai pene itune ngai ore nyoni cia ngai ona wewe wangai anda potini ona kene wangai ona mageido ona matoge acio matwĩkire naĩ maigua na maigua wega atĩ Ngai nĩakarika kĩama atoe hinya tũtindĩkage agĩtũhingũrĩra tabarĩra mũthenya wa mũthĩ agĩtonda 14 mwana itune ngai na maũndũ mothe nĩ ma ngai niĩ ndĩrakĩhoka wikendi yaku ĩrakĩre fiti na maũndũ maku mothe me fiti na toguo wika nĩ ũkĩrokire wĩra ũmũthĩ nĩ Monday wikendi ĩrarĩ nyinyi watu sio wazuri nyinyi watu mũnaturima weekend ona tondu nduraga ni na miaka ino yakwa yothe njerekeire riu hakuhi miaka 40 kindu ndire ndona muturumitie githemba kiria mwaturumia weekend ino reke ndi mwire mwina irumiro ro ngai mwathani ngai
Yeah. Ginya irio citirameruka nda mwana witu. I mean, what is the problem? Urathi guikaranga wakira afisa kaguokero na we Kenya be njoke kuria nyone kana urari kereni. Kamuiro comment iro no ginya mama mundu agathi confirm arore kana urari kereni wa maitu. Kereni ni weraria okoro ni kurari ukona no nawe kando ukaigwo kando ukadirwo nawe wega. We ni ndirahonokire ciarera. Na nĩ wega kũhũthagĩra indo ici niĩ ndĩhũthagĩra wa maitũ gaikara wĩ toro hingo ciothe korwo ndĩrarĩ oni wa maitũ ndiĩ ũrĩa kũngĩrathire. But all in all, social media, it is very strong. Na reke ngwĩre wa gũpuuza social media, I don't know who kwa sababu it is getting hotter. Ari Mombasa ngira stage ndĩrambire kuri ũrarĩkũ kwarĩrĩ maithe kwarĩrĩ Gordon. When was that by the way? When was that? That was on Friday. Friday Mothers. Friday Mother. Mundu ramba kũrio ũrarĩkũ? Kĩrogo kĩu tatu he mũtaratara waku wokĩra. Thaigire wokĩra wathire kũ? Thaa ithatũ rĩ warĩ kũ? Makamba makarora post ciaku makona atire makwaga kuma gakũria ũrarĩkũ? Tatwĩre ũrarĩkũ? Mũkĩona au na mũgĩtheka kũrĩa onire. Ona mũratheka. Perpetual msona waona sana kwa Facebook live. Aizongesha na waona ninyi haki watu ni wabaya. I know. Why sorry. Na mimi mweteria kwa mugithi wa Fred Rugia kikire. Mark George no ogekirio cio mugithi. Mungi akorire ginya agipinde. Na itekei na nitogwetha na itekei by the way. Tugwetha na itekei. Na itekei amerudisha 50k. Guy, du ndirathekio niki. Weekend yoni araiha ne tukwaria na itekei any time from now by the way na njoke nguririkania hena kaundu kangi ningi ndironire ni urakorwo ginya thimo-ini yaku message namba yaku ni irakorwo aririe na itekeira itho muga ni thekagio ni ya makuta mitu ska mse wa maitu nisia muingi nizo Gai mwathani karibu sana thini wa tabarĩra yako yuria njĩtagwo Joy wa Macharia na tũguo wika Jomo mũthĩ ndĩraigua wega maru nĩ marehire thĩna rĩngĩ. Wacha nitafutana na 90k in a time. Na tũguo wika nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ hena mũthuri wĩrĩga kũringwo rũhĩ nĩ Pastor Ng'ang'a thaa ici igoti-inĩ nĩ waigua arĩa ndarĩhwo ũraura mukamba na matakataka yako makando ni maraguruka Ngai mwathani ti kwega kakurathi atia. But all the same fans are always right. All right, mashabiki namba moja, kila kitu namba moja. Mashabiki macio magwakite no mafati gukorwo makiuga ginya muture waku ona gwaku nyumba wa maitu watigo ni muthuri ni mafati gucokia. Yeah, ciana ciarega guthi thukuru mashabiki macio ni mafati kumera niki utarathomithia ciana niki waigatwo ni muthuri muthuri nake agaikarithio the no mashabiki maya makamuria muthuri niki uraigata mutumia waku muka discuss riu iko family thini wa family yaku gakoro at mashabiki nio athuri aitura no nyitha ni ukumera kana mauge magire mburi mashabiki ra yumuri andu warukai aterera miaka igana ndorete photo kindu niki mburu andu ati Facebook live nini ni huyu anakasirika niko 40 something I'm not getting old ni ndiko mweka nyogothe gagutuma ngure emwaorago gathiro kamorere wa ciana na bedroom ya ciana neo ndingeraga tarara ngeruta meoranga guya wendo ate takaithabuka na ndo wito twathira Nane unyenda kanane thao njiguagira bibi ne unyenda kanane thao njiguagira sweetie kanane thao njiguagira agora gwire tugihithani na muthuri athiaga komerumu ya ciana. I am telling you before this camera I know guthie kuona ujire nikiwagira nego kore ginya kuo tukome ku oshio kabuda wenaida Ayolima nirenderaga ngara mokiria Duarara ndeangara bire monia Tarara idera na goro
ũgatwĩka gĩkeno gĩakwa ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine ne wageririe konyoni keno Rega mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania Nake Ngai akĩiguia rekwo akĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Deveria maina gaito Emwaorago gathio komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Karara ngeruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Maina wa China Naitheria Saimo wa Matinga Maingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga no tige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Akuyo witũ Ngeithĩria Boni wa Forex Maithori maya nienderaga ngaga mũkiria Tuororo ndea ngoro ndire mwonia Tarara itherero na rogoro ndire mũndaithia Nĩ wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City Nora menderia pizza Ena keki Etagwo Kabuda mwene indo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo ka baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra na ratukinyirie wega thaa 4:33 na kule mwene wa Facebook live na waona tena sana mothe nĩ kuihuria reloaded nyimbo mingi kuongea kidogo sana Tagwo Father Sam Gashoe na tigashoe between ugatigina Umboragia arubamu ya kwanga ndoge kayoa nangae no kane ngaro kaigeria ta kenge dona misanda orito enanguru toki akwa enakenyadare haki kiare na yaka mugwanja dona misanda orito enanguru toki akwa enakenyadare haki kiare na yaka mugwanja Mina madali itoinera yakera gotire mondore waka guru tokite yakwa kumakereta gutonga mothe ogetoka ritei yari na kerekano akiritiga na kiuga kumakereta gutonga mothe ogetoka ritei yari na kerekano akiritiga na kiuga guru toki yakwa dewa mete magire we baba no tioro Guru toki akwa Eva mete magire we baba no tiora Uiguria Wakutaka nawe Chui wa masharia Oni ni ohana dogo Wathienda sokaga renge Ongeago kia wana Oga kia we mugima Kamundu aria wana wake Orugani agotubera
mbira mibara nindendete ngurutoki na mundu aria wana wake kuruga niagotibira kura mbira mibara nindendete ngurutoki ngurutoki yakwa yatamete nyina meria eye nginya tiretu athuri nginya tumia gitumi ndarekia wira niguo nie ndameaga indi mundu wake ruu akurutaga ikanwa gitumi ndarekia wira niguo nie ndameaga indi mundu wake ruu akurutaga ikanwa ngurutoki yakwa niwamite magire we baba no tioro ngurutoki yakwa niwamite magire we baba no tioro Jaksamu yale ya magagania ngurutoki yakwa yale ya magagania magoro mare mamete itendigisha mikeu igoro yale mai ngombe na madhugumo oni yale agotisha kinyasi baganesera idoro yale mai ngombe na madhugumo oni yale agotisha kinyasi bagainameria apane wanyono ile nokendirikanya mainge nenda ndeka gita yake moyo waike kioro dasherero netiretu negwande tonia madhabu watu matuma okoiga nekugera mundu gero dasherero netiretu negwande tonia madhabu watu matuma okoiga ati nekuraga mundu ngurutoki yakwa niwamite magire we baba no tioro ngurutoki yakwa niwamite magire we baba no tioro yarechega mundu ona rwane ambiwe kimayu magamo twine baba ne wenda takire oigwate we wauraga nyororo kaure nui gitaisha wajinagira nesio riu niendeaga gakugurira kabuti na maito kanywa sukari gitaisha wajinagira nesio riu niendeaga gakugurira kabuti na maito kanywa sukari une dagi marire na ndingecoka ke no nĩ misaga makĩria ngurutoki yakwa baba tiga wanjarire ngakũrĩia ngurutoki ona thiĩ na mũtirima ĩyo nĩ kariganĩra baba tiga njũĩ ngai ngakũrĩia ngurutoki ona thiĩ na mũtirima ĩyo nĩ kariganĩra ngurutoki yakwa nĩwamĩte magire we baba no tioro ngurutoki yakwa niwamite magire we baba no tioro Thank you. Etagwa Father Sam Gashohe rwĩmbo rwĩtagwo ngurutoki yakwa ratukinyirie wega thaa 8 ĩrĩ na ndagĩka 38 gũkũ nĩ kwa Inooro Fm mũciĩ wa Tiginota nĩndĩrakũra wikendi ĩno ĩrĩ nginya ngoma rĩu mũcirika wa kanitha wa Neno Evangelism ũrĩa ũtongoragia kana kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Ng'ang'a na ũrĩa wĩriga gũcamũrwo rũhĩ ndĩrathomera harandĩkĩtwo nĩ gũkoma gũkĩhunjio gucunga ukihunjio riu arenda arihwo akiuga ni aconorithirio mbere ya andu rero tumite ari mukuruta wira wake wa kwendia kahua ada arihwo igurira comment section ya Pastor Ng'ang'a riu kuratuka no nginya arihe muthurio endagia kahua ni amutamurire ruhu ni ndu wa gucunga na riu ni enda akompensatewo sawa sawa
Ndakwira kwina maundu maingi marahanika Kenya no marathie henya mundu atekumenyete kurathie weekend ino na arauga ni araconoka ona yo giconoka video thiete viral pastor kuringita rohi na andu mageka kiria TikTok challenge na nyamu yaku amuka hapa unasinzia rurohe ono gibatio kurihwo no thi wandikithia ubita inya police station tofauti riu pastor ena ma problems na ndiratigetia kiuga milioni 10 ni takataka riu muthuri ucio na niguo ndikimwendete Esta dune guthaka kure muno wa Facebook live kurahanikire maundu maingi muno makiria Vanessa Gatwiri ebu niambieni weekend yo niki kiu kirakumakirie muno itanagweta muthenya wa umuthi Esta dune ruga muthuri ucio ni arihwo ani nguga arihwo muthuri kugutha muthuri uri ungi akire nginya gubatie gwitio mburi na ngamira Sitaki drama toka hapa na makofia zako za takataka one muthuri ucio arauga no nginya arihwo na ruta wira wakire kahwa na baithani nabatie gucunga mundu radia kahwa korora gucinoniriwa ugacoka kamuringa ruhi no kite gwetha mwathani kumuria mwathani ciuria niki kahwa gakwa gatarathi na mbere we nayo ringage mundu ruhi pastor kagira jandro ndakanume jete takataka toa hiyo mdomo yako hapo Thaici mundu uria no mwabatie gukorwa kiheo na heo etagwo HCD ile cia thirikari godoni ile ciego etagwo HSC mundu abatie kuheo mundu uria no moguku bururi-ini aheo uguo ni godoni Atenguru tokiakora Tucia kure wa Facebook live nego igira nigetha ngoro ngirora ndore themaraja mere thiini wa mutambo muthenya umuthi ngwirira kunengera indo mwaki nyimbo mwaki na andu a Kiambu County tukorwo tukiraniria na inyu anytime from now tondu riu kiria ndirenda gwika tha ici ni nyambe ngumenyithie kindu gitagwo uhoro wigie kitu kidogo hapa, kitu kizuri ambacho unafaa wewe mwenyewe kujua. Wanaigua ngeria ginya githugu kana githweri ukamenya kindu kiu nikio ndiretha ngumenyithie ngwire atiriri wa maitu muikari wa Kiambu atende na good news na ndubati guikara haraya tondu ngicokereria nicio ngukorwo gikunengereria uhoro wigie good news. Gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri Inooro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Na nigukwirite ati we muikari wa kure mwena wa Kiambu County no ginya tukorwo tukiraniria na we muikari wa Kiambu County tondu riu ngwiraga hingo ciothe wona waigua Kiambu County kana county yaku ikigwetwo ukamenya ni hari kaundu ubati gukorwo ukimenya na toguo wika wita muhuri biashara kana muikari wa Kiambu County ugakorwo gitega matu nigetha uthikiririe na riu ri thirikari ya county ya Kiambu rugru atongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi neramenyithia ene broti na migunda aria matamiriheire riu ni mahetwo waiver ya gicunji kia 100% kia maciaro kana vaini na thire uria mundu enaguo sawa marĩhi maku ni marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu aretabarĩra cio thi wana mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECDE iria ndeku thibitari ithathatũ cia gĩkĩro kia level 4. Can you imagine thibitari 26 cia level 3 kũgũra ndawa macini cia thibitari matawa ma varavara ma sola waki wa mavaravara na indo cia ũrĩmi sawa niguo riheri cerera wabici ya kanjo ire hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku iri
wena maratathi makuonania mugunda kana broti iyo ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia niguo heo wiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo warikitie kuria thire uria enaguo ihinda-ini riria riaheanitwo ria wiva ria Mei 31 mwaka wa 2025 marihi ni kugerera county ya vengi ya county ya Cooperative Bank ruhonge rwa Kiambu na account number ni 011 03 71 54 35 001. Account number ni 011 03 71 54 35 001. Tuhamo ginya hau thaa inya na dakika 45 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Atiri ndũngĩtangaja nĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe na we ũrenda gũcera na kũgerera View Travel kana we ũreciria ũhoro wa gũcera hana harĩa ũthiĩ gũcera relax meciria ũthiĩ Mombasa ũthiĩ kũrĩa ũkwenda gũthiĩ Kisumu ũthiĩ Tanzania ũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Dubai kũrĩa ũkwenda gũthiĩ bata nĩ ũthiĩ na View Travel cera ururia meciria maku makorwo makihorera kana ni guthie na family kana ni guthie we woika bata ni umenye muvango mwega wa guthie gucera no nginya uthie na View Travel na namba yao ya thimu ri no mandikire WhatsApp kana o mahurire kugerera 0703 254 254 origi namba yao ya thimu ni 0703 254 254 na ndio worocio aikaria na ikuru mugeithike muno wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM haya no kimenye horo wĩgie Citizen Duka wa maitũ rĩu thaa ici kwĩna maofa matahana kũrĩa gwa Citizen Duka na ũrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kũhinya star 487 star 5 hash ucagure kirio kwenda gukorwo ukigura wa maito kwi duka-ini yo yothe ya Quickmart no menye indo ciringitwo bei kana thogora uringitwo nuthu kana uringitwo itheno niguo Jomo akiugaga imagine ni gukora ginyagia kindu gitagwo kendie kugweta tondu kamunywesu kamundu ta Gordon ni akunyota no kuri na uvanjega muno ni andu arĩa mendete kugikara makingaruka gata wa macaria na toguo wika by the way ona wewe mutumia gwaku riko ndubati ukorwo na stress ni tondu ni gukora ta riu mutu wa kuruga amadathi ni onyiheirio na thogora munini muno makiria maguta ma kuruga taru lita 3 ukanyihirio na ciringi 789 imagine kuma kwa 1,000 na ciringi 25 urabatara kuhura star 487 star 5 hash cagura Quickmart riri hakuhi nawe na warikia gucagura uguo cagure kindu kiria urenda na warikia gucagura kindu kiria urenda wa maito maundu maku makorwo magikara wega tondu tugaga Citizen Duka ni the home of discount kuma na ikuru tuikurukio uguo ginya kundu gugwitwa Nyahururu msalimikeni tena sana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Shesheni hakuhĩ nawe good mũikari wa Kiambu County rĩu twaranĩria nawe mũikari wa Kiambu County ndakwĩra kwĩna ndeto njega mũno makĩrĩtwo thirikari ya county ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩrakũmenyithia kana we mwene buroti kana ene buroti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ marahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% ya maciaro kana vaini na thirĩ ũrĩa na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo twĩhamwe nginya hau marĩhi maku rĩ nĩ marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu arĩ tabarĩra ciothi wana mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECDE
iria ndeku thibitari ithathatu cia gikiro kia level 4 kia Buibere thirikari kana thibitari 26 cia level 3 kugura dawa macini cia thibitari matawa mabaravara ma sola waki mabaravara na indo cia urimi ithiru rakigwa nirateithiriria Kiambu County kugithie wega na niguo ni cerera wabici ya Kanjuri iri hakuhi na kuria mugunda kana broti yaku iri wina maratathi makuonania mugunda kana broti iyo ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia na niguo hoyo waiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie gwika atia kuriha thiri uria enaguo ihinda-ini riria aheanitwo ria waiva ria May 31st 2025 marihi ni kugerera account ya bengi ya account ya Cooperative Bank ruhoge rwa Kiambu na account number gwirire ni 011 037 54 35 5001 jokere account number ni 011 037 154 350 01. Good afternoon. Udhuri alivata na tuheshimiane tafadhali tuheshimiane. Oike dilari kijana yako. Emedio ningotira maidana yoro. Nitega iyo siotoraga moyo. Ona ngekora ningama ingerire mucio yo anyuko nai. Nitenga yao ni ametunda mulimo. Weri modhuri ali moyo ni alifataya. Dimoraga siana ikegwa ngunyerere. Idero modhuri ni maitho mangai. Nyarageri ale nario moya ne ile mapanga konai. Dayu makagea nangaro ikaorera. Gekwero ne modhuriwe Taria nyingi nesionaga kamweke Siana ikimanyaga ndani wa mutu na bithi ni uriko Ngai Gakuraita wendo wa kwĩhokana Weri muthuri ari muoyo ni ari bataya Thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri nĩ maitho ma Ngai Nyarageria ari nario moya ni ire mapanga konai Thayu makagea na ngoro ikaorera Ngai wakwa we Ngai papa Nimoe muria nini ndinge mutheka Togwa kwa baba munini akimuingatai Nenjoe murereiro buroti na thina muingi muno Ngai Ona mungitia no ndimuhagira Weri muthuri ari muoyo ni ari bataya Thimũraga ciana ikegwa ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri ni maitho ma Ngai Nyarageria ari nario moya ni ire mapanga kunai Thayu makagea na ngoro ikaorera Muthuri ari muoyo ni raga riake Ndukaike kwang'ania ni imaramari No mutumia ni ire gwatondo iretu aingi moimia nyondo Ngai Marigagwo nyina makirite nake Weri muthuri ari muoyo ni ari bataya Thimũraga ciana ikegwa ngunyĩrĩrĩ Itherũ muthuri ni maitho ma Ngai Nyarageria ari nario moya ni ire mapanga kunai Thayu makagea na ngoro ikaorera Basta Ithe wa mũndũ arĩ bata Mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma Ĩkamuonya
Marira na wendo abiai na mwaga kuyuge kamothiururuka na njara cia nyungai kwanyu gukanoka wa muro mweri muthuri ari muoyo ni ari bataya imuraga ciana ikaigua ngunyiriri itherũ muthuri ni maitho mangai niarangeria ari nari moyanire mabanga kunai nayo nakagia na njera ikahorera. Kuna mtu anasema Mama Sharia usomi messages ati ama uso asema Kangema Wandura pamoja sana 96.1 Johnny Gumi kwa wate sunset wa mataro horo wako Samuel wa idhagori dhukuku mamushaka igatondo nova Odhuri arevata Karaoke Musubi na kuona sana Joy Turbo Mzelining mwisho well tuned sana MC Boroweba Naza Nyatha Steve salimika sana na uko na ngoma mpya tutacheza karigana hilo raili gogona Mojuristi original na kuona sana Santisity wa Matara Negatha mwadha babu wa Makobo Kipauro wajeni Tunadhia karani Haya Jiroge turo kadelo na kuona sana Haya Ginyamudu itako wanda 14 na kondani ya mtambo tena sana Asante Nido wikira higo siyobe Ukire dhine wa Inooro FM Haya Dada lutha isi tuabe tuthie mwe ginya kure mwena wa Kiambu County But before thite kure mwena wa Kiambu County Nidramenya guku gwe mudo wetwo Gordon the digital Adufungue nigetha tukao tukiareria na mudo wetwo muikari wa Kiambu County Gordon guku ndona hari atigamiga tukomia na ndu wa kurekodi ewe ngini yake kireka kindu gitagwo hanging of the line of the ancestors because of it's not working. Good afternoon. Mudo wetu goneta makane Gordon nitokuga masti gona niwe ni de kai saita call muno rutika Facebook tuguthie ginya kuri ya YouTube na ndaona ginya to YouTube live. Sante ketwana ni na muikari wa Kiambu County. Gura igo ciothe ungikana igwa tukirania na muikari wa Kiambu County kamenya thirikari ya county ya Kiambu ruguru wa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi. Iramenyithia ene brought na migunda aria matambiri heire riu ni maheto wiva ya gicunjĩ kia 100% kia maciaro karavaini na thire uria mundu enaguo na riu ukimenya marihima yari nimo marateithĩrĩria thirikari ya county ya Kiambu hari tabarĩra ciothi wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria deku that is a good job. Thivitari thathatũ cia gĩkĩro kia level 4 thivitari 26 cia level 3 kugura dawa machine cia thivitari matawa mabaravara ma sola waki wa mabaravara na indo cia urimi na riu niguo urihe cera wa bici ya kanjwiri iri hakuhi nawe na kuria mugunda kana broti yaku iri wina maratathi makuronia mugunda kana broti iyo ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku mamuthia wivendo itanathira imagine 100% guy na niguo heyo wiva no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuri hathire uria enaguo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩraheanĩtwo rĩa waiver rĩa 31st May 2025 no menye by the way marĩhi nĩ kũgerera account ya bengi ya county ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu na ngwĩrire account number kahora tondũ ndikũmĩcokera rĩu nĩ 011 037 154 350 01 kaundu kau no ngari koru wa maito avai arataka aratakwa mwega ni uriku guikarania nake angikaro uyu ni kundiga ndari aria mabebe temohaga mikengeria na mirio ya mwaro na rigwa renda tutigane mwega kiri uri kwa ndo aitu cokia murango mwendwa na ndugekire konji oigo tinge keitokite ndirenda munjire murata wa mundu ni uriku na riu umenye thaa ici arata murarikaniria nake kana mwamenana nake agathii agakwanika anga ucio ni wa standard 2 nake ucio ungi akuga asa ni wa standard 2 ithe ndwahete nginya wa visi imagine mumenanite na best friend yaku na niwe akoi wega pio proper athie ke andu wa nathari iyo akiri heart attack akiri heartbreak itari njega na nini ngai mwathani it is a bad one andu akure Nyandarua county ni muramenya ni turokota uku ni tariki sigana tariki 30th of May 30th of May
anoega njikire mundu gwitwo ng'ang'a ha nigetha onake agituthererie ithe tiguo mundu gwitwo Ng'ang'a of Njoroge. Ng'ang'a, yes Joy, kurathie thia ndi na urundi thayo muvangite guthie kuria Nyandarua ri turathie kuria Nyandarua county muthenya wa Friday tariki 30 kuria tauni-ini ya engineer niho tugakorwo tugakorwo mukawa uretwo atiriri niguo ndenda kurora haha nigetha andu mataukirwo wega na hindi wengiri ukienda kunguthukira ri ukera gita wa Meroni atiriri andu thiko ici mena marakara ona ndenda kurangwo tuesimiane ningwira andu maboycott kai uima please not now kai ukienda kunina giciaca ngai andu maboycott riu ni ugagithie kahora nigetha yes mukawa-ini wa Skylarks Annex Skylarks uriganite na kanitha wa KAG Kenya Assembly ona riu ciaca ciareho kwa hiuha muno mugetio teithio mwena uyu riu tuthiite hau kanitha-ini nigetha ukigea no gwati mutukanji agoka akahoreria maundu akuga tutikaboycott ndereti igathie na mbere murabatara muini no twage muno kubatara tondu inegene ria andu rio ni riganu muthenya ucio rikorwo ona inyu ni muboycott ni mutirane ona inyu mutirenda ini nice one ainiri ndu ni marerirwo na mikawa na igwa turathie mukawa murathie ningi mukawa ti wega basi riu tugaikorwo kuu aruna akwa Fidelis wa Ng'ang'a Jeff Monga nice one thank you riu twina Jeff ri Jeff ndagakiina rokera ruhitete milioni niki atanetwo kereni tathomere mohoro nakenda Inooro ne Inooro uhige nakai moge ne mutare Inooro FM Inooro miaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ 40 nĩo moragĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka no 70 makagurario nĩ nyamũ icio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Abitha mũnene wa nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS Professor Erastus Kanga oigĩte ningĩ nĩ mandĩkithĩtie ciĩko makĩria ma 3,800 cia nditimũrano ya mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka gatagatĩ ka Januari ya mwaka ũyũ oro ũndũ ũmwe na mweri wa gatatũ. Between January and March 2025, our field teams managed to respond to 3,857 incidences of human-wildlife conflict, which tragically included 40 human deaths and 77 serious injuries within a span of 3 years. We also responded to 1,532 cases of crop damage, 632 incidences of livestock predation. These figures are a stark reminder of the real human cost of human-wildlife conflict and the reason why we gather here today. Ihinda-inĩ rĩu nĩ atarĩirie bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩandũku ya kũnyihia nditimũrano ya mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka nĩguo kũnyihia hathara ya ikuũ ekoragia rĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru ĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũrĩha ngarama kũrĩ andũ arĩa matũngĩtio hathara nĩ nyamũ cia gĩthaka kaunti-inĩ ya Meru. Kenya Wildlife Service has ramped up its field operations in human-wildlife conflict hotspots like Meru, Kajiado, Taita Taveta and Narok. Our teams conducted 2,412 problem animal control patrols, 109 stakeholder meetings with local communities, 355 targeted wildlife drives. We elect predator-proof bombers, construct electric fences, solar-powered predator deterrent rights, and construct water ponds for use by wildlife and communities. In addition, Your Excellency, KWS supports alternative livelihoods for communities such as beekeeping, fish farming, and fodder production to help diversify livelihood and incomes.
Gikundi kia andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩkomithĩtie mĩnyamaro ĩrĩa ĩratongia atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ thirikari ĩno. Moigĩte mbũkĩrĩra ici itironania mwerekera mwega wĩgiĩ bũrũri, makiuga gatiba nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa mũndũ kũheana woni wake wĩgiĩ mwathanĩre wa thirikari. Meranĩire gũtambia kambeini ya kwĩnyĩrĩria aruna ao mbeũ njĩthĩ moe ibandĩ nĩguo meyandĩkithie tarĩki ya kura, na muoroto wa gũgathura atongoria marĩ na ikĩro njega ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratumenyithia. Gũkoretwo na mbũkĩrĩra cia kĩũteti, thirikari ĩkĩng'ethanĩra na gĩkundi kĩa mũng'ethanĩro kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtetia wathani mũũru. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua rungu rwa Young Liberators Movement nĩ kĩyumĩrĩtie na gũkũmithia ngero ici. Rĩrĩa andũ arĩa me opposition nĩmaria rĩ, nĩmaragĩrwo nĩ thirikari, nĩmaraheo mĩkana nĩ DCI, nĩmaraheo mĩkana nĩ andũ arĩa angĩ. No the same government, andũ arĩa me government maria rĩ, they are walking free, majestically free. Twenda kwaria thirikari tumire atiriri, rĩrĩa mwethaga kura ici mwaugire mutikahũthĩra honge cia ũgitĩri kunyamaria andũ arĩa matararia ũrĩa marauga, ũrĩa murauga inyuĩ. Na njoke njuge atiriri, rĩrĩa mwaigatire Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩ-inĩ atwarĩirie agĩtwĩra tuhorere, no ndĩrenda gũkwĩra atĩ Mr President, ona bunda ya Baramu nĩ yaririe. Are you using that as an act ya gutuma ati ithuĩ tucoke na thutha tugure guoya? John Gĩcerũ na Mbũrũ wa Maina arĩa matongoretie gĩkundi gĩkĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩkĩnyamaria arĩa maramĩruta mahĩtia ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta mao. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩerũ kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na arĩa mamũnyitaga mbaru makoretwo makĩhamurithio na amwe ao magatunywo arangĩri ao. Tiga kũherithia arĩa angĩ tondũ me opposition. Ona inyuĩ mũkĩhoya kura rĩrĩa mũrĩ opposition rĩ, nĩ muugaga rĩrĩa mũkaingĩra rĩ, mũtikaharacia andũ. Kaĩ nĩ mbura ĩrĩkũ yaurire kana nĩ riũa rĩrĩkũ rĩarire. Na nĩkĩo tũrauga 2027 ĩgakorwo revolution ya mbeũ njĩthĩ na nĩ ĩkaririkanwo the Young Liberators of 2027 Kenya ĩrĩa yatongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ yumĩte Nyandarua na Kenya harĩa yarũma. Harĩa marakara maitũ megũkinyĩra mũico rĩ, onawe nĩ ũrĩũka tũkugĩrĩrie na tukuigatithie. Na ndĩrenda gũkwĩra matukũ ma kũnyarira atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩ mathiru. Matukũ ma kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũnyarira atongoria twethurĩire nĩ mathiru. Tiragũra guoya. Turenda gũkwĩra twĩta atumia a Nyandarua, turenda gũkwĩra twĩta ayuthi a Nyandarua nĩ tũgokĩra na nĩ tũgathiĩ tũikie kura. Icio nĩcio tukahũthĩra ta firearms citũ. Tũkũingata gĩtĩ kĩu tuokĩrire rũcinĩ tukimobilize atumia, tukimobilize ayuthi aitũ. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte andũ ethĩ rĩu nĩ mekwĩyumĩria gũtetera ihoto ciao na kũria aruna ao methaĩ na ibandĩ na kandi cia kura nĩguo kwĩbanga wega wona ithurano nene cia mwaka wa 2027 cia kinya. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe. Tũkoria atĩrĩrĩ, nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okwo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa Nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na
andĩki mohoro Fidelis Wanganga, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rugĩte nĩ rũigĩte mĩtaratara ya kũgitĩra ndũmĩrĩri cia mũingĩ thĩinĩ wa mũbango wa gũthamia ndũmĩrĩri ciao mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Commissioner General wa KRA Humphrey Watanga augĩte marutithania wĩra na ruhonge rwa kũgitĩra ndũmĩrĩri cia mũingĩ nĩguo kũhinga marima marĩa mangĩcũngĩrĩra thĩna ũcio. KRA nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra certificate ya kũgitĩra ndũmĩrĩri icio nĩyo ISO. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo makĩaga kwamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kuma na wagi wa ndũmĩrĩri ciao cia bata. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Heifer International Clarence Kĩonge augĩte atumia na mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikoretwo magĩkomberwo mbeca kuona iria mathũkũmaga icionekanaga mĩtambo-inĩ. Nĩorĩtie thirikari gũthondeka njĩra ya kuoya na gũcokanĩrĩria ndũmĩrĩri cia arĩmi mũhiano ya chemist thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Kĩonge nĩ acokete akoria arĩmi kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũmateithia gũkinyagĩrwo nĩ ũteithio wa mbeca cia thirikari. How best do we make sure that that data that is coming out from their produce, what they sell, the inputs they purchase, and that capacity that can only be seen by their sales and purchase, and what they are able to harvest is inbuilt in some data that then a financial institution and other partners can see that indeed this is a viable business and this is a person that can be financed. Ngorono ya wonjoria. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Wabateire maini Uikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka. Mathĩna ma gũthĩnĩka meciria, gũikara mũndũ akĩhahũkaga, gũkorwo na nganja, kũgĩa na guoya wa kũhotwo, kwaga gĩkeno, kwaga kwĩĩtĩkĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataraga mũndũ ethe maũtaro kuma kũrĩ atarani. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia.
gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inooro FM mucio wotuginotana niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkũmoragari ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Angela Mugiti ndani ya Wadistudio la Kisama wenda wĩ mũrĩa mwĩna mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ona gũtuĩka ndwagaga mirima na mabonde bata nĩ ihinda rĩrĩa rĩingĩ ũikare ũkenete nĩkĩo ndaiga ngũthuthĩre na kamwe ka wendo bata nĩ ihinda rĩrĩa rĩingĩ ũikare ũkenete nĩkĩo ndaiga ngũthuthĩre na kamwe ka wendo korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene gĩatirwo wakwa tene uma twanyitana nawe mwendwa ndacenjirie mwĩrĩ ũkĩagĩra ngĩnyoroka na ngĩita guoya wendo waku ti wa maeni tawa nderira ejiresa musoni njuĩrĩa kĩmũikia ngũthi-inĩ wendo waku ti wa maeni tawa nderira ejiresa musoni njuĩrĩa kĩmũikia ngũthi-inĩ korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene gĩatirwo wakwa tene njiguaga wega mũno switi ũrĩ nawe ngomeire gĩthũri-inĩ gĩaku ngoro ĩkĩhũra njiguaga wega ngomeire ciero ciaku oraraga ta kana kehe nyina gakĩonga njiguaga wega mũno ngomeire ciero ciaku oraraga ta kana kehe nyina gakĩonga korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene gĩatirwo wakwa tene mũndũ ahũthagĩra mbeca ciake na kĩrĩa endete nĩkĩo rĩrĩa warĩtie sawa kũcerangagia tũgathira o hangara na mũgithi kaba gũkena twakinya nyũmba ũnjĩraga Babes sitawahi kuacha tũkaina o hangara na mũgithi kaba gũkena twakinya nyũmba ũnjĩraga Babes sitawahi kuacha korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene korwo nĩ ndoĩ wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene
ũngĩetirwo wakwa tene. Na tondũ wendo mwaga ndwagaga tũthũkia iranga matiro machafu ya mtajanati wenda gũtũma wakwa makinyie ndũmĩrĩri amerĩone twendanĩte nawe hatuachani tu wenda gũtũma wakwa makinyie ndũmĩrĩri amerĩone twendanĩte nawe hatuachani tu koronindo wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene koronindo wendo wĩ mũrĩo yatirwo wakwa tene koronindo wendo wĩ mũrĩo yakũhikirie tene koronindo wendo wĩ mũrĩo yatirwo wakwa tene yatirwo wakwa tene. Ohangla etagwo nikiang roborotha kamero makiria te koronindo wĩ wakwa ingia kũhikirie tene koronindo wendo wĩ mũrĩo gĩthemba gĩ no wendo nĩ ũrĩ mũrĩo kwari twarie wĩira wa matũconorithie ngoma na tũcurie saitani mũtharaba igũrũ wendo nĩ ũrĩ mũrĩo kwaria wĩira wa ma mwendanaga thikũ ya mbere ũgetwo babe mũthenya wa kerĩ ũkorio honey umekula lunch mũthenya wa gatatũ nginya nĩ ũkũgĩrwo wĩra-inĩ mũthenya wa kana nĩ wĩkĩrie bara takũringwo nĩ nduthi ũringwa ũthi henya ũngĩetirwo wakwa tene wendo wĩ mũrĩo thikũ cia mbere thikũ cia kerĩ agĩkorwo nginya thaa ici thikũ cia kerĩ wendo waku ũrĩ na mũrĩ na mũkĩrĩtie gakuĩ mĩaka 10 unatudanganya unatucheat na usituambie kitu na usitu advice otire wendo ũkĩrĩtie hau atĩ mĩaka 5 6 na no mũnyitanaga bara atĩna no mwĩranaga I love you too agaki ai sio wivu lakini si eti anasema kwangu kumeharibika sana na gutire ai wapi wao ulisikia wapi atare aso of kona ni abena mundu nyumba maitu no kingira ku kuhana gwa saitani tika kuigwa gate cia bara cia hoot na truth mwendo wakiria miaka 5 ni wakura na ni we na rukiongagirerwo na sio wivu ai Sage kirira guthakira ici cia Kikuyu Aban. Wacha usikie tu. Mugeshi ariondongo endomenye. Niye nasoni tomenya nitiotene. Nesori inatoma omene. Nanendera iguadoni okwea dena mwene. Mugeshi Duka ya kunenega onyedi yagia munogo kwenda no itikoro ya kwaeka nago sonyo na betete onayo waoni tadiete odoni wali wagoji waduka nirie irio Niye nasoni Wanzani yosukuru Wendo wito alenywe Tapoga siyambukusu Akeheni oneboni Nakewe no gefudu Au neho mogesi Angoli ende bodo Mogesi Betugo ya kunge mega Monyedi Agia munogo kwenda no itikoro ya kwaita nago sonyo na betete nayo waoni tadiete odoni Oka Eso limono mogeshi Oroni doe Dingia gushogodete Nari Koronde mobi Dingia mbirengo emwe Tondule umogesi Nindale moto diemwe Alioria nie kwendete Iseme nisiseme Nandingiuga tajose Wendole otukomwe Mogesi Metugo ya kune mega Monyedi Eagia monogo kwenda No itikoro Waita nago sonyo na betete nayo Waoni
umugeci tungikana ni ukanagio nikio riu mugeci tutugaga haranio twanire otateti tito nicio ikwaragio nikio ngwetaga bebi mapunguze jambanio mugeci metugo ya kumenega munyeti Agia munogo kwenda no itigoro Akoitanago sonyo namba tande onayo Kone ndagiete odhomi Hiyo nayo ni heartbreak Kenda na dakika 24 ni muthenya wa Monday na kiria ndireka muthenya wa umuthi no gutigirira ati ndakuruta ma blues maria bana kugia hakirine angikorwo wina stress tunangoa kungoa Idhari ya kere ni kuheria stress Kuheria ma stress matuheshimiane Ona tondo gakioha Kerago ni koyoria kareina Roro nero arega ikinya Nanye ndingete kera koroina Ingo igwangi nyeto kingi Nanga igwangoro ya kwete ngiuma Karade oderere Na modendo kaori dinga Karade oderere No modendo kaori dinga Mwendo atiga idero Nora tomangora ya kwetume Mwendo ambao njuri ore natinda Nirenda kwa notario Kae watonga nyoni njoru Ambode urege didingo hemberie Ambode urege didingo hemberie uhorere Kae mogo na wito oinire rogirie Ndera igwera hane torare idhioi Mwendo atiga mesiria niendire ndame nyonge Ondore ora ndura ndora njeho kawe Ondore ora ndura ndora njeho kawe Aina watu bros Olioga soso kigumo Damiri nerarega Nekanyingata moko ine maku Nani ningeke wairi mongyonaga Imosio tukone shiau Koragondari nandongyoya Mwendo aderera unjire kaharionge Mwendo aderera unjire kaharionge Niendirete sonoko kiaria sigo isio Nikewekaga nani utanjeoka Kuaya wa mwisine kuyo Dama kandore kawe gongiona Nore ndogamete nawe atariana ke Nore ndogamete nawe atariana ke Kae mogo na wito oinire rogirie Ndera igwera hane torare idhioi Mwendo atiga mesiria niendire ndame nyonge Ondore ora ndura ndora njeho kawe Ondore ora ndura ndora njeho kawe Jeri wa uji Ureo 44 Otoirio rutete wira Wathia tiare unioranoga Inya norenda koutio marakara Nyumbe nondo rugaga Ugaga ngaragwe menyeriko Nandenda matunda ende ningaraserie Nandenda matunda ende ningaraserie Mondo ingenda Omotheo ndigerara itare Nyainge maikaire hoine metereire hingore Niethekagio ni meme Tiga newe ora nduera sira Aya niehota gogo senjorera siria Na ndiehota gogo senjorera
Gitora radio. Mwendo atiga mesiria niendire ndamenyonge. Ondore orandura ndora njehokawe. Ondore orandura ndora njehokawe. Kabodi Toro Rangi ya Highway Yole wenda mundu nokaga kumwira na wa mwana kendo niongeo kaigwa kuguluka wagania kumwira atoria wora igua ukainaina mwiri watheo karemwa kwiraria nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru Inooro FM nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome eni kama wara ugire ndekwenda kamere arahikio nikangethe niwaretwo baby kamere arauga ndekwenda kamau arahikio niwaboi niwaretwo baby nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome eni Inooro FM Nyibone mwaki mwanake aratigwo akagira ithanwa akoraga mwendo wake nundu wake wendo muiretu arateo akagira ndaga akoraga mwendo wake nundu wake wendo nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome eni yole wenda nimba wamburoti yanyu wamonake hora nguo ukaimana ciaku nginya cirĩ theru ukajia kuhura ugacera cera njeo ukimwandi maya nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome eni hihi nĩũrĩ wenda mũtumia wene kana mũthuri wene no karemwo kũrekia wageria kũrekia kĩũndũ gĩgũka ũgekora nake rĩngĩ na mũico gatemwo nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome nikibendo kiuru nikibendo kiuru nikibendo kiuru geke nikabage tome eni sagwa kamerikene kiwendo kiurino wa maitu no wega nguririkania horo wigi Citizen Duka ngomenyithie wa maitu riu maundu mokite wega muno makire no kone gukwiriria mathaa ma andu agima ukamenya kwina kamunyweso no ukamenya kwina kindu gitagwo over the kamuno makiria nyodo andu aremedete Jean ta mundu gwetwo Gordon ugakora no thie kure mwene wa quick mato hinye star 487 star 5 hash. Imagine by the way kire oreka uragura indo ici online
kana raura indo ici thini wa thimu yaku to nginya ndio githiete Quickmart Perpetua Mso Vanessa Gatweri kore wa Facebook live nyo ndagweta Smart Girl to nginya thi Quickmart no gora indo ici kugerera Citizen Duka urainya star 487 star 5 hash ushagure option ile kwenda ya Quickmart ushagure gin ushagure bese imagine musuva wa 750 ml turondera na mwendete muno trama iki njoki handu ha kugura ciringi 700 ukugura 549 to hamwe ginya hau nikioragwo Citizen Duka ni the home of discounts kwina offers nyingi ginya nyundu wa atumia ito aria makendete muno kuruga kwina remedete ginya horo wigie kwendia thoko ya matunda kwina offer nyingi muno makiria sawa sawa urahinya star 487 star 5 hash shagure Quickmart wana warikia gushagura Quickmart wa maito kirio gwika next no gweterera nigetha ukoro gikira pin yaku no gure kinduki wona wathie kure gwa Quickmart no message ya M-Pesa kuonania na unegeroka murigo gaku hairwo mwega muno makire tondu Citizen Duka ore getugane the home of discounts gutire muthenya gutaraio ng'ombe tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niriu Inooro FM mucio wotuginotana niturakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩte andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a Jeff Mugawaithira na Simon Gure makiaranĩria na atongoria athure mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũra mũingĩ hamwe na ahũri a biacara nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida ndĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na nĩ ũndũ wa we ũkĩendete gũthiĩ kũhoreria meciria no wega ngũmenyithia atĩ wa maitũ rĩu View Travel nĩ ũkĩte gũgũthondekera maũndũ maku ndũgakorwo wĩna stress toko hinya ũnda kũhoreria meciria mũndũ ũgwĩtwo Joe wĩ kũrĩa mwena wa Keno na kuona sana Facebook live nĩ nyũrenda gũtambũra ũkĩrĩa gwĩka rĩu nĩ kwandĩka present ngĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ View Travel haya kĩrĩa oneka mama maitũ no wĩra mũhũthũ mũno makĩria nĩ tondũ ũrahũra 0703254254 ũkaranĩria nao kana ũkamandĩkĩra message na wona warĩkia kũmandĩkĩra message megũgũbangĩra wega mũno makĩria Nyambu Kinyanjui nĩ ũgũbangĩrwo mũtaratara mwega mũno makĩria nĩ View Travel uthio horerie meciria meria kari ni uguthio vangirwo meciria wega muno makiria uhorere no coke we mundu umwe meciria maku mahurukite tondu View Travel tugaga ni gugutwara ginya kuria witorie wirigire no kone Dubai na nao mandikira message by the way to woda ikwira kana mahurire simu alright Mary Kare thank you so much kuria mwena wa Facebook live mundu wetagwo Dingori wajiro ruga we mitambo ine Devinson Irogo na muthini wega muno makirito ndirona andu ageni kaguthani ndakuona muno makiria Mary Mushero na kuona tena sana mundu gwetwa Perpetua Mso urauga ati Citizen Duka wako na we Mary nimekuona wewe finya tu hiyo tumesema Mary kaga ndakuona muno makiria mundu wetagwo Devinson Irogo kagutha Joel uruga we mitambo ine muno makiria mamanke Lindsay Lane Carrier Dingori wajiro ruga we mitambo ine muno makiria mundu wetagwo Trama kama kawaida Smart Girl Njie asante ati hadi ha president shidwe kama ugere na kuona sana kutoka Lodiani negatho koi kamamu we mwega na tushia gushia kule mwena wa Facebook live ona mwena wa YouTube tuthi tugachafu YouTube by the way tuigira YouTube live did my YouTube live 29 watching it's 29 kai tuigia seseni Domina kuona sana uritoka Dennis Muigai Joy umetusahau huku YouTube nimekuja Dennis Muigai tuned from Kamaki's stand bypass aya do bypass ma tudikire na YouTube basi yone lugai mwathani Dennis Muigai John J here na kuona sana uruga we mitambo ine muno makiria playlist is on fire mutako Zablon Juguna asante de mitambo ine nani wa masharia dabura Mary Wamboi negatho muno makiria Tyrus Cause na kuona sana ona mwana wa 2 989 rada kuigira kuoro
no riu ndirarora andu othe nigetha tugako tukihuria twi hamwe turi othe mundu witaka kugutha road soma yote Subukia Edgewood Gomogo mashinani nimesoma wacha fujo Tramike Njoki nimekuona uko ndani ya mtambo tena sana Bethy Dongo Rajra hi Joy hi Beth Jacqueline Njerini aje negatho muno makiria Zablon Juguna ndirakwa na muno makiria na yothe wa mutabo na kuona tena sana urithini wa Inooro FM no rathikiriria we no kaigwo kenete muno makiria Nyambu Kenya Njui negatho cia mwanya muno makiria mwena wa 22989 wacha tutambue watu 2-3 tukisonga nditondo kuihoria ikorogo itabarira ya andu othe Solomon Kimani wa nyina wa Dishoni kuma rwa Nyambo Kinagop ithirikari yothe ya gukurwa Nyambo no kimenye timu yothe ya mohoro utauku ni maroka kure mwena kana mtariki 30th engineer John Ngari Wahema kumakawa West nioi kirebe ne chana chwege konde West Steven wa Kiambu ndakuona kanyurame wa Tiboro wa negatho muno makire jo wa masharia githiria guka digital Kariuki Musubi wa Njoi wa Kigoine Wanjera Sam geto Steven Thauri kumakodo gwetagwo kia mawe asante tena sana twanda Nashinda kuweka chakula mezani so kama sijaribu baby kwa usanika jitosa nione kama utanipa lakini bado baby na najua ukilipa furaha yetu wawili and I know ya kwamba ni ngumu but please baby nivumilie rubaro roini tono jogesho turaina ke muthenya ngina rubaro ruramukenia muno makire imagine rubaro roini tono mugikoyo wa kuma Nyandarua Ngai mwathani ya igwe na no igwe tare malo oyo no aside ginya Diamond wa Tanzania mutuwezi acha nivuruge ya Tanzania mutuwezi tuko na huyu nyinyi mko na Tizuzu sasa chukia nene by the way no amena tuge na ithu ni turithikagiriria ici tukajera ya mo so kama sijaribu igwe magai kuma Nyandarua kwa akina nganga haiwezani na hii lakini bado baby najua ukilipa furaha yetu wawili and I know ya kwamba ni ngumu but please baby nivumilie najua nitafanikiwa tu nivumilie najua nitafanikiwa tu walishasema wahenga baby baada ya kila dhiki huja faraja I know wanatusema sana sio kodi kulipa chakula kupata tabu tunapata but baby nakuomba nivumilie najua nitafanikiwa tu nivumilie najua nitafanikiwa tu
time na kuangalia usoni ma, sio kama nakosa neno kusema, ulivuma unafanya ngozi kinena, ingawa moyo hautaki upake tena, wazo kichwani linabii kukueleza, ila vipi vibaya ukiniji bembeleza, na isijui bembeleza, utakataa lafu mi utanumiza, kidesign na kuangalia usoni ma, kuna signs za kuita kwa machoni ma, kitu fulani umefazi kwa moyoni ma, unachotaka nianze mikusema, hapo nafanya nijione hapo nafanya ntamke nakupenda, ila unachojibu mdomoni ni tofauti na usemacho machoni. We dada, mi unaniumiza, we dada, sijamaliza uona kata simu, please usikate ma, hey, hey, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, vile kila time nakonda nawaza, kama hukupata mtaweza, jinsi gani kukueleza, nisije kubembeleza, usinikatae utaniumiza, nakupenda kukutenda sitoweza, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, vile kila time nakonda nawaza, kama hukupata mtaweza, jinsi gani kukueleza, au nisije kubembeleza, usinikatae utaniumiza, nakupenda kukutenda sitoweza, kati yetu imetawala rangi ya pinki, kitu ambacho moyoni siridhiki, nachokomba tu zaidi ya marafiki, inachonesha machoni unafiki, lugha ya macho kwa sasa nakataa, saka tungeli kufika mwafaka, kwenye pato likuja umependeza, kwenye peni ukanyomba mikucheza, Duka dance na macho melegeza, leni bamba nkaficha kukueleza, menimaliza mimi ninakueleza, ninakubembeleza, baby please baby go, nino natamka we kupona nataka, chonge ana kwa ana, baby please baby go. We dada, mi unaniumiza, we dada, sijamaliza uona kata simu, please usikate ma, hey, hey, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, vile kila time nakonda nawaza, kama hukupata mtaweza, jinsi gani kukueleza, nisije kubembeleza, usinikatae utaniumiza, nakupenda kukutenda sitoweza, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, vile kila time nakonda nawaza, kama hukupata mtaweza, jinsi gani kukueleza, au nisije kubembeleza, usinikatae utaniumiza, nakupenda kukutenda sitoweza. Oh, sasa kama umenielewa, mbona unachelewa sana, nambie nije sasa hivi, umenielewa, mbona unachelewa sana, nambie nije sasa hivi. Kwa sababu ya Karembo, wacha turudie tena kidogo. Karembo imemshika mbaya tena sana. Check Facebook live, check Facebook live, ha? Kidesign na kuangalia usoni ma, kuna signs za kuita kwa machoni ma, kitu fulani umefazi kwa moyoni ma, unachotaka nianze mikusema, hapo nafanya nijione hapo nafanya ntamke nakupenda, ila unachojibu mdomoni ni tofauti na usemacho machoni. We dada, mi unaniumiza, we dada, sijamaliza uona kata simu, please usikate ma, hey, hey, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, vile kila time nakonda nawaza, kama hukupata mtaweza, jinsi gani kukueleza, nisije kubembeleza, usinikatae utaniumiza, nakupenda kukutenda sitoweza, hello ma, laiti ungekuwa unaniona, It's like old school music.
Tafarani yako ihuria dhaka na FK49 na watu wa Facebook live nasema Karwembo dance wimbo next. Karibara ina rwembo ni next. Ndio ara dance wake kia wise tarura tunaenda kuikira next. Na kuona sana Wanjiro Moirore. Good afternoon. Nachokomba tu zaidi ya marafiki, inajionyesha machoni nafiki. Lugha ya macho kwa sasa nakataa, katungeli kufika mwafaka. Twabe tumemwe kwa makura kure mwana wa Tanzania na wamenya watho wa kuihuria tutifati guthaka nyimbo ithatu. By the way, ni twauna watho mothe.
ona niĩ ngũkwĩra rĩngĩ ndirakwihoka hana Judas ũrĩa wakunyanĩire Jesu rĩu thendi 30 honestly speaking rĩ. Anyway, nĩ thaa 9:54. Good afternoon. Na gatho cia mwanya muno makĩria ndwa wĩkara wĩ tunes. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Gachagua kũhithũria mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ araheirwo thumu mũru nĩ andũ arĩa maramũnyitĩte mĩgwate. Andũ 40 nĩo maragĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Na mũrũrũngano mwena wa ndũnyũ njerũ aramati a ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtetia gũkuĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara. Rĩu nĩ wona ũhoro ũcio nĩkĩo taũku ũroka Nyandarua mwa tarĩki 30 nĩ Friday no yũkĩte kũrĩa engineer. Rĩu wĩkare mĩtambo-inĩ ũthikĩrĩrie mũtaratara kũravangwo nĩgetha tũthiĩ kũrĩa engineer ũthiũrie ciũria icio ciothe ikari othe andũ ndũnyũ njerũ tũharũrũke engineer nĩgetha tũgakorwo tũkĩũria ciũria icio live kũrĩa anene itũ kana thea. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Rũciũ nĩ mũthenya wa Tuesday na ndĩrehoka mũndũ gwĩtwo Father CK nĩ akĩiguĩte wega nake ndaraiguaga wega. Jomo wa Nyathiro nake nĩoka nĩ magakorwo makĩigua wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria kama kawaida. Have a good evening. By the way, tago wa Macharia. Nothing but prayer. Pray. Omba sana, Omba sana.
tukoria atiriri nuyu wina wira uyu wa kuiyaga ng'ombe okwo ringi muikari wa Nyandarua woragia niri niriu Inooro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Nyandarua na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega